Andũ kuma ng'ongo itiganite cia thĩ nĩ moka kũhoera hekaru-ini ĩno, no kuri Arumiriri a kanitha wa gatoreki nĩ hekaru mayũkĩtie na njĩra ya mwanya, kuona o rita rĩmwe harĩ mwaka mambicobu a kanitha ũyũ nĩ matongoragia kĩgomano kĩa mahoya hekaru-ini ĩno. Na o ta mũtugo ũrĩa mitha cia kanitha wa gatoreki itabanagio, nyĩmbo cia kũywo, miruri nayo ikiamũkĩrio na tũyamba. Ona kũrĩ arĩa matangĩina kũgerera miruri yao, nyĩmbo ciainwo kũgerera ciĩko. Mambicobu arĩa megũtongoragia igongona rĩrĩ moya mweke wa kũria atongoria a makanitha hamwe na kĩũteti kũnyitanĩra harĩ kũhukia ngukumio bũrũri-inĩ. We all have a moral and a political and a religious obligation to ensure that we work for the common good of all Kenyans. Tuombe umoja, ushirikiano katika nyanja zote, tukitafuta mbinu za kuangalia viongozi wa kesho. Oho moigani mamakĩtio nĩ moimĩrĩra ma ũthuthuria wĩrĩga gũtabanio ũkĩonania atĩ a Kenya makĩria ma milioni 20 maraikara mĩtũrĩre ya thĩna kana matirĩ na ũhoti wa kwĩyũkĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Has been observed that Kenya has the biggest percentage of its population living below the poverty line within the region. We all need to wake up to this reality and be sensitive to the situation of our citizens. Arumiriri a kanitha wa gatoreki nĩ mathingatĩtwo nĩ Archbishop wa bũrũri wa Italy kũiga mahoya-inĩ arumiriri a kanitha ũyũ arĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Europe, kuona mũigana wa arumiriri a kwao ũrathiĩ ũgĩcokaga na thĩ. Sasa makanisa yetu yamekuwa karibu tupu. Na sasa hapa inajaa kabisa. Hii ni kuonyesha watu ya kwanza watakuwa ya mwisho na mwisho watakuwa ya kwanza. Kwa hivyo ombeni kwa ajili ya kanisa ya Ulaya. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩho Archbishop Charles Daniel Balvo ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire makanitha ma Kenya na Sudan oigĩire kwa heri, kuona rĩu arĩtungataga gĩtarũ-inĩ kĩa Europe. The last one that I will celebrate with you because now I'm leaving Kenya and going to a new assignment in Europe. Usisahau kuangu kutuombea, sababu tuko karibu ya kwenda wapi. Muoroto wa igongona rĩrĩ ũnyitithanirio na maandĩko ma Luka 1:30. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.